Renda kuri horo wa Karangu wa Muraya na Nyamboke na Wairimu. Andu igana. Andu atatu. Na kwa wena maoni makuru nawe no marehe. Ni njaragia uria ndirenda tondu mutikando aranjera. Ni mutikando aranjera ni reka ndimwire ni kwa sadi mu Kenya. Gai ni arutigara ho koro Kenya ni ndi mu Kenya. Kuri hande hagabisa thikara kwanyu. Hi mami. Hi darling. Andu igana. Andu atatu. Kiuria kia mbere ni giki. Kiuria kia mbere ni giki. Karangu na Nyamboke ri. Ni mureciria ni mbeca mathondekaga na mwana wina wathe. Kiu ni kiuria giakwa kia mbere. Karangu wa Muraya na Nyamboke. Ni mureciria ni mbeca mathondekaga na mwana wina wathe. Ngireke ndicokerie njuge ni mbeca mathondekaga na mwana wina wathe. Kiuria giakwa gia kere ni giki. Wairimu na nyina. Wairimu na andu ao. Mundu ngenda guteithia kinuthia riu ri. Ararega kumuteithiria hari andi ni undu wake. Akamutitika akamutwara Nairobi. Kiuria gia gaka gia kere. Ni murandika ciuria oya ibuku na karamu. Wairimu na nyina na wairimu na andu ao. Korwo ni menda kumuteithia ri githe matingia muteithiria kuri nyina na kuri andu ao. Giakwa ngecokeria no ukora ateke yakwa ngecokeria no ukora andu akuhakana maiti na mwi haha ni ndio muihurite gukwa kugurirwo mitu. Kiuria gia gatatu ni kiriku. Kiuria giakwa ni gia gatatu Wairimu ni agire guthie cukuru. Wairimu uria muwi Wairimu uria muwi mwana wale Nyamboke ri thukuru na ti thukuru boarding. Thukuru arara akuwa kali aku. Wairimu ni aregire kurara ku. Wairimu ni aregire guthie thukuru. Andu aciari Karangu wa Muraya na Wairimu na Nyamboke ri no wina hakiri. Wairimu Karangu wa Muraya na Nyamboke no wina hakiri. Ati no macindwo ni Wairimu. Karangu wa Muraya na hakiri. Rea Nyamboke ena hakiri. Utika Wairimu ni aregire guthie thukuru. Wairimu ni aregire guthie thukuru. Na maundu maya ni ndaritie ndeto ici citanaima mitandao-ini. Akorwo ni unji ndoragira ti ati ndiraria tondu ni mararirie maundu maya ni ndaritie. This is the second topic ndaritie matanoka kwiaria maundu maya na mukinuma muno. Kwanza mutumia itagwo Matha Itahu.